Thutha wa matuika maria maronekete matũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari, thirikari nene na ya kaunti nĩ cinyitanĩire gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũkui na ũkinyanĩria nĩ yacokereria. Kana harĩa reri-inĩ waima Kĩmendo waikũrũka na hau bara ĩyo Matathia nĩ tũrathondekire, no na thaa ici twĩna andũ aitũ hau marathondeka. Tũraita mahiga, nĩ tũrarĩ na itinga ho na tũrageria kũruta ndoro ĩyo ĩrarĩ bara. Thaa ici nĩ hega nĩ harathiĩka. Barabara-inĩ nene ĩrĩa ĩingĩrĩte thibitarĩ-inĩ wa Kijabe, thingo ici cia kũnyitĩrĩra tĩri igĩakwo nĩguo kũgirĩrĩria gũtinĩka gwa barabara ĩno na kũgitĩra matuika mangĩ kuoneka. Na tũituĩka rĩrĩ nĩ gũtuĩkĩte matuika mangĩ. Tana ha Ngurumo mũthenya wa ira nĩ tũratwarire rori ya mahiga ho, na ha Rũgongo naho nĩ haratuĩkĩte na tũratwara mahiga, na rĩu thaa ici twĩ haha tũgĩkĩra ngambioni ici nĩgetha barabara ĩno ndĩkae gũtuĩka rami harĩa. Ũguo haha nĩ gũzuia tondũ tũtikwenda andũ arĩa marathiĩ thibitarĩ na arĩa marakua matatũ mone thĩna tondũ hangĩtuĩka haha hatingĩgereka. Nĩ kũrĩ kũngĩ matuika maya marenjeire reri na kũgiria ũkui wa mũgithi gũthiĩ na mbere, no nakuo no kũrarutĩrwo wĩra, no mũingĩ ũkĩũrio kwĩgitĩra na arĩa maikaraga iharũrũka-inĩ gũthama wona mbura yathiĩ na mbere kura. Kuma rĩrĩa mbura yambĩrĩirie kura, barabara nyingĩ nĩ ithũkĩte, gũkũ mũingĩ ũgĩkaya nĩ kũritũhĩrwo nĩ njĩra cia mĩthiĩre, no thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkĩingĩrĩra na gũtigĩrĩra barabara iria iratinĩtio nĩ matuika maya nĩ ciacokererio na mĩthiĩre yacokereria. To haha tondũ he kũndũ na gũkũ ũtangĩhota kũingĩra thĩinĩ na gũkũ thĩinĩ kũrĩa reri affected. Mothe maya nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ ũgwati makĩria ũkuonekana kũrũmĩrĩra matuika na mĩiyũro ya maĩ, na aikari makĩũrio gũcenjia njĩra ciao cia ũrĩmi nĩguo kũgitĩra tĩri gũkuo nĩ kĩguũ. Mĩrĩmĩre ya gũkũ nĩ tũbatiĩ gũcenjia na nĩ tũbatiĩ kũhanda nginya mĩtĩ ĩrĩa ĩkũgirĩrĩria. No na maĩ tarũ maĩ ũguo na maĩ keniha ĩgĩaka bara ĩgaka wega ũndũ ĩrathiĩ ĩgĩteaga maĩ magatiga gũka na njĩra me maingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kijabe, Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.